Irene Wambui wa Njohi wa ũkũrũ wa mĩaka 15 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ wa secondary wa Mũkũyĩ mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga akĩhurũkio ũmũthĩ. Bamĩrĩ yake ĩtigĩtwo na ciũria nyingĩ cia nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wao ũrĩa wathire thukuru wega no rĩu acokete mũciĩ arĩ ithandũkũ-inĩ. Kũringana na tatawe Lydia Mũrĩithi, Wambui yaumire mũciĩ kũrĩ mũthĩ wa Jumatatũ na agĩthiĩ thukuru o ta mũtugo, no mathaa-inĩ ma thaa 2 cia rũcinĩ makĩingatĩrwo bithi hamwe na arutwo angĩ, no Wairimũ ndaigana gũcoka mũciĩ. Rĩrĩa twamenyire mwana nĩ ora nĩ twathire na tũkĩreport haha Kĩvingoti. Thutha wa kũreport mũthenya wa 20th nĩrĩo gwatuĩkĩkire kwĩ mwĩrĩ woneka rũĩ. On Monday tũgĩthiĩ Mũrang'a mochari na tũgĩconfirm tukiona mwana ũcio nĩwe. Lydia augĩte merirwo atĩ Wambui merekeire rũĩ-inĩ rwa Thagana hamwe na aruna ake gũthambĩra na aga gũcoka mũciĩ, makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩvingoti, no kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gũtirĩ mũndũ ũramerĩte kũrĩa Wambui athire. Ciana icio kuma mũthenya ũcio ciatigĩrĩire mwana nĩ ora marĩ airĩtu 5 na no gũkira makirire, koguo mũthenya ũcio twathire nĩrĩo mahotire kũheana rũgano na makiuga mathiĩte rũĩ na mwana akĩũrĩra rũĩ, na gatagatĩ kao gũtirĩ mũndũ ũraheana rũgano ũrĩa kwagĩrĩire, no twĩna mwĩhoko andũ a DCI nĩ megũtũhe kĩhoto kĩa mwana witũ. Thutha wa gũthiĩ hamwe na maabitha DCI thukuru-inĩ wa secondary wa Mũkũyĩ kũrĩa Wambui arathomagĩra, arutwo 5 airĩtu arĩa marĩ hamwe na Wambui makĩmatwara rũĩ-inĩ rwa Thagana harĩa Wambui akuĩrĩire na magĩthikũria nguo cia Wambui iria gũtuĩkaga nĩo mathikĩte. Tondũ rĩrĩa monire mwana nĩ atwarwo, moire uniform ciake na makĩrĩkia gũthika iria twaikũrũkire kũu rũĩ rwa Tana na andũ a DCI harĩa mathikũririe na marĩkia gũthikũria nguo icio nginya thaa ici na DCI. Ndeto ya kĩriga kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa Wambui angĩatobereire rũĩ-inĩ rũrũ na matiĩtane, na ona thutha wake gũkua bamĩrĩ ĩno ĩgaikara ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe magĩetha mwana wao matekũmenya kũrĩa ararĩ, kuona gũtirĩ mũndũ ũramamenyithĩtie. Kũu nĩ twamahonjire rĩngĩ, airĩtu nĩrĩo mahingũkire. Airĩtu mahingũka rĩ nĩo mambĩrĩirie kuga ũrĩa mwana mamuonire e hau kahiga igũrũ akĩitĩrĩria maĩ, no kuma hau matiacokire kũmenya ũrĩa gwathiĩ tondũ marĩ o airĩtu erĩ hau rũĩ-inĩ. Na rĩrĩa mũirĩtu ũyũ athire, mũirĩtu ũmwe nĩwe arorotwo nĩ airĩtu aya othe 4 atĩ nĩwe mwene gĩko kĩrĩkũ gĩkĩ. Rĩu nĩ mahoete maabitha borithi gũkinyithia kĩhoto kĩa mwana ũyũ, ũthuthuria ũtabanio na kũmenya ũrĩa akuire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Kĩvingoti, Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.